Yauga uria Ruto na cabinet yake maracenjirie itua riria riatuitwo ni thirikari ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta ya kwendia Telcom na muigana wa ciringi birioni 6 kana kugura. Riu kuratuika atiriri muthenya wa ira ni kurakiri na giikaro na riu kuratuika itua riri ni riragarurio riria riekorirwo rigikwo tukirikiria wathani wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na gwituika ati riu Telcom ni yakoretwo ikigwatira gicunji kana bururi wakoretwo ukigwatira gicunji kia 60 hari igana gia kambuni ya Telcom no kuratuika atiriri ni kwarihitwo birioni 6 na riu kambuni iria ya kuria Ngeretha yoikaine ta Helios na iria ya guku Kenya iria marutithanagia nayo ya Jamhuri Holdings ni megubatara gucokia mbia iria makoretwo marihitwo hindi iyo ni thirikari riria gwatuikaga ati ni yakigura icunji kia share thiini wa kambuni ino. Rugano ruru rwikaratathinĩ ka 7 na ni tugukorwo tukirora na njira igwete no iria ingi ihana twataririo ni muhia cia ndũgamano iria irakiri kuo kuria mucemanio-ini mwena wa Bomas thutha wa Kenya Kwanza na Azimio gutuika ati ni magire kuiganania uhoro wigemene na IEBC.